Igoti-inĩ nene rĩa Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũcirithania Edward Mũrĩithi augĩte atĩ Ciira wa kana thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩrio kũgũra mũcere wa nja kana aca ũgatuithanio mũthenya wa Jumaa ĩno. Mũrĩithi augĩte atĩ ũndũ no nginya ũiyũkio na ũritũ na ũtuithanio na ihenya thutha wa gũkorwo atĩ kwĩna mĩena ĩtacoketie thitango iria thirikari ĩthitangĩirwo. This matter will proceed to hearing tomorrow at 2:30. Yes, ma'am. Tomorrow is the 15th of August at 2:30 on the basis of its urgency. Wakiri wa kĩama gĩa Farmers Party nake akĩhoya atĩ makorwo makĩheo thikũ ithatũ na nĩguo makorwo macoketie mahoya maya, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo na mathwo makorwo magĩcokia macokio maya gũkinyaria mathaa-inĩ 24. Mwena-inĩ wa thirikari, Minista wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe augĩte atĩ bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ wĩna ũnyihu wa mũcere na nĩkĩo matacoketie ikinya rĩrĩ rĩa kũgũra mũcere wa kuma nja wa bũrũri, na mũcere waga kũrehwo bũrũri-inĩ gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mũcere ũyũ. On the issue of the conservatory order, that is the primary concern of the court tomorrow at 2:30. So that if any parties have not filed, and I'm able to hear the justification for the conservatory order from Mr. Musyoki and the opposition from Mr. Kaumba, Mr. Nyaga, and Ms. Kiunga, who are here, the court will be able to render a decision on the matter at 2:30. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.